Akiari nadikia mohorani wa mbuyure ni mwaini ya supermarket ya Fauna mwena wa pipeline kaunti-ini ya Naikuru augite mikorono nirambite gutafanio uthuthuria wa uria maundu matafanagirwo supermarket-ini ino kuna ni maramenyaga korido ciothe hamwe na kigena cikoragwo cigitwo. Ni haigirire mundurume umwe nduka-ini na agurire kandi ya ciringi 10 na mugurire wake wa kandi iyo ri wari na nganja tondu agurire kandi na maita maingi muguri wa kandi aguraga akanjia go scratch agekira no uyu agura amenyitire akiingira thiini wa nduka nayo na akihana ni ta go survey ara survey tondu aroraga kona na kona thiini wa nduka. Kuringana na mbica ironekire kugerera kamera cia CCTV cionanĩtie mĩkorano ĩrambĩte kũnyita mĩgwate andũ arĩa maragũraga indo gũkũ supermarket-inĩ mbere ya gũcoka gũtabania wuici na gwithara. Ndonire mundurume umwe na ni ndona hena andu angi thutha wake na mundurume uyu umwe ni anyitite mucinga na akiuko jikarite thi hakaci akinyonereria na akinjira ngome thi na ndikarie. Ene supermarket ino ni mameneire maabitha ugitiri makiugwo na thengia wa ceceni ya borithi gukorwa kwina supermarket ino matinahota gwikinya kung'ethanira na mikoro ino. Na uhoro cio ni tulipotete borithi kindu kiria kiraturaga ngoro ni ati borithi tiukite cio nyene senior crime one ni kigiathire na mbere riu twina kirero kiingi ni undu wa security ya itura riri. Riu ithue ihoya ritu tandu wa biashara turahoya tu o security tuthondekerwo ni thirikari tondu ni turenda kuruta wira no ni turagia na guoya. Ukiri gwikaria gicio giki ni mahoete maabitha borithi gutigira ni magacire ugitiri kuona ciiko ta ici ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.